Asante. Unaleta mako yako. Uma bedroom bag yako. Thimu yako. Acha ndinionete. Ni uko dorera? Auntie niko dorera. Hebu kidogo dry. Kaga kwa mimi. Sasa tukomete ndio ikara haha. Karibu. Haro wanyu muriega. Karibu sana mwana wakiri. No ihete hao. Thengio muno. Pole muno ne kumuiga ni tondu he maundu nyuma na mongo ambite kuhingia no final ni ndarikinya. Hati dina. Asante sana. Leo we ndeciria ni Teresia Morale. Ndio. Okay. Au ni wamenya. Huyu ni my sister etagwo Su Macharia. Hau mena muthuriwe. Okay. Kahuri gaka ndukoe. Gaka ndukoe. Ni gaka ni Brian. Brian. Gaka Su. Ni sister yake mwenye. Horo waku Su. One. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa mathaa mahana nĩ ngũka direct he wiru na utanambĩrĩria rĩ nĩ ũnyua cai kana ka juice kana aca ndikũnyua amũkĩ nĩ ũndũ wa mathaa na itanathoma wiru ĩno nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ mũtigaire Miriam atũrĩte client witũ for the last 20 years. Ndimũĩ miaka 20 nĩ ngoretwo ngĩmũigĩra document ciake na assets ciake ciothe nĩ ngoretwo ndĩ nacio. Ũguo maũndũ marĩa nguga haha nĩ mama na nĩguo ndĩrenda kũmwĩra nĩ ngũmũhoya mũtege matũ nĩgetha mũthikĩrĩrie ta ũrĩa thirikari yugĩte. Ĩno nĩ wiro yakwa niĩ Miriam Mũrage nyina wa Brian na wa Suka. Nĩ njũĩ ngĩandĩka wiru ĩno account yakwa nĩ gũkorwo yongererekeire mbeca na nĩ ndehĩta through wakiri wakwa nĩwe Edward Kĩgũrũ na nĩ niĩ bengi-inĩ kwĩna mirioni 8 na ngwenda igaywo ta ũũ. Ciringi mirioni 2 ikuoywo nĩ ũrĩa ũkũrora ciana ciakwa gatagatĩ-inĩ wa sister ciakwa cierĩ Teresia mena Susan. Mbeca ici mirioni 2 nĩ irĩrĩhagwo through wakiri wakwa nĩwe Mr. Kĩgũrũ and Co Advocates na ciringi mirioni 1 nĩ ikuigwo nĩ ũndũ wa Brian mena wa Suka in case kũngĩgĩa na emergency yao. Na akauga emergency nĩ maũndũ ta cukuru mangĩgakorwo nĩ makenda gũthoma. Ciringi 600,000 nĩ ciagĩrĩirwo inengerwo my young sister nĩwe Teresia na cio ciringi 400,000 cinengerwo sister yakwa ũrĩa mũkũrũ nĩwe Susan. Broti ciakwa iria ciĩ Kikuyu town nĩ ndauga inengerwo mwana wakwa nĩwe Brian na in case sister yakwa ũyũ mũnini ũgwĩtwo Teresia angĩkorwo ndekũhika na agĩe mwanake nĩ agĩrĩirwo broti icio ci Kiambu ituĩke ciake. Nayo nyũmba ĩno tũrĩ ngwĩciria nĩyo ĩno nyũmba ĩno yakwa yagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrwo mwana wakwa Brian that is wa Suka ahika. Ngwĩciria nginya hau nĩ mũnyitĩte ũrĩa ũtanyitĩte no oie kĩũria tondũ itanaima haha mũndũ nĩ agĩrĩirwo anyite to avoid conflicts. Angĩkorwo mũndũ ndananyita no wanjũrie nĩgetha ndĩmũtarĩrie kũringana na wiru. He mũndũ ũtananyita
nĩguo wendi wa mũtigairĩ Miriam na tũkuga arohurũka thayũ. Nĩkĩ ũtaranyita maũndũ ũrĩa marathiĩ? Ndũnaigua wakiri ũrĩa araugire ona ndũngĩkorwo ũrahũthĩra mbeca ciaku magĩtigĩrwo mbeca nĩ nyina. Nĩũrenda kuga ciana ici ciume gũkũ kwa nyina mathiĩ kũ? Nĩũrenda kuga atĩ Ariana Masha wĩiguithie mwe ciana. Nini ndĩrenda kũripoti ikuũ cia andũ ana. Ndauga ikuũ cia andũ ana. Na gũkũ ũgĩthiĩ kwa Macharia. Kũu nĩkuo ndĩ. Nĩnjũĩ nĩ mũranduĩra. Nĩ niĩ ndoraga andũ aya. No mũtikanduĩre. Ambai mũthikĩrĩrie rũgano rwakwa. Karibu noka. Okay. Leo wathi atĩa thukuru nona kana? Ndutuge akũndaga gĩatũ gĩtarĩ thogithie ndĩrakũrũgĩtie. Pole kũriganĩrwo. Leo wathi atĩa? Thukuru rĩ? Njuga nĩ oneka. No nĩ ya Brian. Ya Wacukari. Tucio nĩ tũgweta. Nginya rĩ? Gũire nĩ kĩgĩte tondũ nderwo atĩrĩrĩ. Mwarimũ mũnene nĩwe ũtũma kuo. Nĩngĩamuona. Nderwo Mombatha. Mathiĩte mĩcemanio na njigua ya radio nĩ mathiaga Mombatha. Itamenya no mbeca cia cukuru makĩrĩa. Meka ũguo nderwo rĩu no njeteria after wiki igĩrĩ aco. Wiki igĩrĩ? Nĩ nyingĩ icio. Nĩ nyingĩ tondũ rĩrĩ. Kaba tũgĩeterere na tũkĩoya. Kaĩ aya meka? Ndamatũma haha nduka-inĩ. Mũciari gũcoka magacoka. Kahinda. Kĩndehere tũma. Sawa. Okay. Urenda kũnjĩra sister yaku ĩna mbeca ũguo? Ararĩ na mbeca ũguo? Mbeca reke ngwĩre. Ararĩ nacio. Ningĩ takĩ no kĩrĩa ndamwendeire. Ngoro yake smart mũno. Na kaĩ arutaga wĩra ũrĩkũ? Yona nĩ njũĩ. Atũraga thiaga mũrĩmo, agacoka, agathiĩ rĩngĩ. Nĩ maũndũ ma NGO. Na kabata ke we nĩ aragĩetheire ciana cia. Miriam gwetha araigwetha mũno. Ũcio nĩ mwega. Nĩ mĩbangĩte biũ matingĩthĩna aci. Nĩguo. Rĩu ciana ciake rĩ irathire na my sister. Nĩ ona matirĩ na thĩna. Kaĩ nake marore. Anji,
Auntie, iria. Aya, niki twangehera. Nĩ iria twatwaga rĩu rĩngĩ. Wahoya kibu undehere iria rĩa guthima. Uri wona ngigura iria rĩa guthima. Nĩguo mũte wega. Nĩ wĩciragia wega. Nĩ ũrutaga maitho ũgĩkoma. Nĩkĩo ngwĩraga we nĩ ũthũkaga handũ. Na niĩ no ngũnyite ũguo ngũnine we. Ane kwaga twaga. Ingo kwaga mwaga. Inyuĩ mũtũrĩte mwagĩte. Gũtirĩ andũ angĩ mangĩaga nginya inyuĩ. Mũtingĩhota. Nĩkĩo kiumagĩra ndageririe ciana ũũ. Imagine. Gatũma ũyũ iria akandehera iria rĩrĩ. Ta rĩrĩ. Athiĩ na kũu bara akĩhoyaga. Na iria ito iria. Atĩrĩrĩ weri. Nĩ ũrĩwona ngĩgũra iria ta rĩrĩ. Ndĩgũraga rĩa paketi. Nĩkĩo nawe ũretua. Ndamwĩra atĩrĩrĩ. Tauma ngĩhinga maitho ngĩhingũria. Mume mũndehere iria kana ngũtherũkie we. Auntie, mbeca itingĩigana. Mbeca itingĩigana atĩa ndikwenda kũmenya kũrĩa ũkũruta mbeca. Na rĩu ũrakĩmwĩra ndũkwenda kũmenya nĩ akwĩra mbeca. Ona we mũhe. Ona inyuĩ mũhanaine inyuothe. Rĩu sister yakwa anjĩka atĩa ma? Ati ekũndigĩra mburoti ndagĩa mwana wa kahĩĩ. Ndaga. Koguo ndaga mburoti ĩkũrigana. Nimenyerete wĩra mũritũ ta ũyũ. Mami nĩ andĩkĩte airĩtu a wĩra. Haya, nĩ ũkanjĩra ũguo. Ũkĩra ũrute wĩra. Ndaigua rĩngĩ kĩbeni kĩu gĩaku kĩgamba. Ũragathiĩ nau. Cokera ũkahaha. Ambia hau. Hata wega. Nĩkĩ ũrenda kũnyonia? Ngũkũringa wo. Kamunya tũtũ. Munya haraka. Nĩkĩ ũrenda kũnyonia? Hata. Ũgũtha kinya kĩbeni kĩu gĩaku kĩo. Nĩria kwanja wega. Ndĩrerirwo njeterere wiki igĩrĩ tondũ ona uniform ndirĩ ndĩragũrĩrwo. Mama rĩu nĩndĩreciria ũhoro wa mũciĩ tũtangĩinũka kuo. Tũtingĩinũka tondũ rĩu nyũmba ĩyo na nĩ yakomborithirio. No mũhaka tũiganĩre tuo gũkũ. Cukuru ĩhana atĩa kũu ũrathiĩ? Cukuru ti njũru no ti ta kũu kũngĩ arata. Iganĩra tu nĩtũrĩ. Ngai nĩarĩhingũra mĩrango. No bado ndĩraboeka ngĩthiĩ cukuru. Nona pale yote. Ndũkamake Brayo. Nĩoya ndũgũthiĩ na mbere. Haya. Wathiĩ kũ? Kumagaria Brayo auntie. Tondũ tene nĩwe mumagaria kana nĩkĩo nje? Ndĩramaka ngĩthiĩ cukuru. Nĩ ũramaka ũgĩthiĩ cukuru tene ũrathiaga nao? Thiĩ nawe ũke na gũkũ. Tarogama. Reke ngwĩre maica nĩmecenjetie gũkũ. Ũikara ũrĩa ndĩrenda. Gũkũ gũtirĩ mamu wanyu ekaburi. No igua. Ta ingĩra kũ ũthambie indo. Na warĩkia gũthambia indo ũhũre nguo icio. Haraka mũno. Na tiga kũburĩra we. Hala? Atĩrĩrĩ. Ciana icio gũtũra ũnegenagia nginya rĩ? Atĩrĩrĩ ũranjũria atĩa? Mũirĩtu nĩ wa my sister. Na ngĩaga mĩtugo nĩ niĩ ngĩũrio. Ũguo hatirĩ ũndũ ũranjĩra. Ona hatirĩ mwana waku haha. Ũguo ndigithia maũndũ maingĩ. Uniform nĩ ũramũgũrire. Admission nĩ yaroirwo. Na ithe ndiakwĩrire mwarimũ headmaster nĩwe wĩ Mombasa. Agũcoka after week. Tũreterera nginya rĩrĩa agacoka nĩguo akagũra uniform. Na ciana. No Brayo. Nĩndarikena.
Su nionete cukuru? Uguo ni wega. Brayo. Macio ni maundu mega ma. Ona wa sister kuri ari ni mukenu muno. Okay, ni turi aria. Aya. Ucio my sister. Aya, mahana atia? Matire na uru. No gutindikana na maundu. Okay. Mega. Tiana ni macio. Arora njira kuhika. Niĩ ndingĩenda kũiga ũndũ ta ũcio. Kaundu karia ndirenda thie no kuya kahi. Kahi. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Kahi. Ni. Ũguo ũtũũra ũciaraga. Nginya ũgakĩona kahi. Ona Edward ni aroka weekend ino. Na okari. Maundu maria kangite kahi ngũgĩa. Ni. Na wakakoneka. Okinya hũre nguo ici ciothe kantia tangĩta mũndũ wa nguo toguo mamu ekaga. Maica nĩ macenjirie. Gũkũ nĩ kwa aunti. No mũhaka tũiganĩre. Sawa? Oka tũtangĩka ũguo tũinũke gwitũ tũikarage twĩnyika tũkenete. Oi Brayo. No menya tũrĩ anini tũtingĩhota kuma gũkũ thaa ici. No mũhaka tweterere tũkũrwo tũrĩ andũ agima mangĩhota kwĩmenyerera. Tucoke gwitũ. No aunti nĩ mũũru. Brian, nĩ ũrĩa uniform yaku? Aca, njĩra nĩ ngũmũhũrĩra. Rĩu tuĩkĩte kĩonje. Rumu yaku nĩ ũthambirie? Aunti nĩ ngũmũhũrĩra. We kiria kanua. Nĩwe kwaragĩria. Tokĩra. No thĩ ũikarĩte. Tokĩra na ihenya mũno ngĩthambie rumu yaku. Nĩkĩ gĩtũmaga ũtũmene ũguo aunti? Nĩkĩ twagwĩkire? Nĩ ngũmenete. Ngakũhe gĩa kũrĩa gĩa kwĩhumba, maĩ, thabuni ũrahũra na guku, kila kitu ngakũhe. No kanjĩra nĩ ngũmenete. Wewe mũirĩtu mũkĩgu. Tarĩki ũrĩa ũreka ũkora nyũmba, ngũhe wĩra ũngĩ tũrĩkĩtie. Su. Nĩkĩ ũreka haha? Ũkomete floor-inĩ? Kwa aunti anjĩrire ngome haha. Ndoririe irio cumbĩ itekwenda ngo. Aunti ahũra na njĩra ngome haha. Tokĩra. Ũkĩra. Nĩ ũndũ wa kũrũgia cumbĩ akĩra ũkome haha. Na mũtumia ũyũ ahana atĩa? Uncle, please tũgagĩkũmũkĩria. Please, aunti nĩekũnjũraga. Hatirĩ ũndũ angĩka. Uncle, please. Hatirĩ ũndũ angĩka. Nĩkĩ? Ĩno nĩ mĩtugo ĩrĩkũ rĩu? Tondũ nĩkĩ gwathiĩ na mbere? Ũkwĩra mwana ũrĩa ũngĩ akome bũrũri-inĩ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mwana wa nyũkwa kũrĩa arĩ rĩ, arauga ũrateca ciana ciake nĩkĩ cigwĩkĩte? Kahe mwana waku. Ũramateca nĩkĩ? Tigithia kĩ.
So, utabii kwa nyuma kwa mimi. Tibete nyuma kwa mimi. Sister, gotie na uru no tuhoreire. Ndakwiraga atiriri wira loya atiriri acoke gutuma mbeca ihinda riria riagirire. Eni mweri ucio ungi niwe atumire mweri igiri no gutiagirire uguo mbeca ikiri ho. So agire gutuma mbeca mweri 30 kana 31 acereirwo muno. Netha no ciana ici no mwaka ndicige uria cigitwo ni nyina. Eni mweri igiri ni etha riri Monday yakinya wacukaga athie cukuru. Ndikwenda acererwo ri ihinda ringi. Ni sawa. Okay. Aya. Niki ma. Nani alimepelekea majana wa sukuru. Zapo wekana rimwe pareyo. Ona ni magenete no riu ri anti ndari arokira karigie komire uguo ma. Tũthiĩte mwĩte. No cio akuda gutira murango. Ni anti. Ukwendaga ki? Ngwenda gukiria tondu ndirona nucareirwo no muthi ni mande. Mande kauga atia? Rĩu mukiria na anti ati umuthi ni nguthie cukuru. We ni urithikagiriria uria ndiraria na thimu. Kwe mwiritu mukingu muno. Ndirakuria ni uthie cukuru. Cukuru ikire kanitha uthio hano wena uniform. Ni uthambirie indo? Anti ni thambirie. Nyumba ino ni wathambia? Ni thambirie. Bafu iyo? Gutire kindu itekite anti. Thiwa imirigiti yanyu ukamirite hau nja. Na thie cukuru na wenyere. Kai kujira ni kurira urarira. Anti kurira ndirarira. Riu ndigitumu ndirona ukirira. Sorry nduri gitumu. Gwiriyo ugathe ngweka atia? Waka waiga muko haha. Uri niguo ukira ni eto ni lewenga. Kairetu karami. Ndugiconoka ni ndi wari karia ndi nyukwa. Ni mugondo ogete nyukwa. Ndenda gukurira twaria nawe akorwo nduri busy. Riu ankore ndina kĩeha kĩingĩ mũno. Nĩ mĩeri 3 ndirĩ ndathiĩ cukuru ũrĩa wanjĩrire nĩ ngũthiĩ. Na hingo ciothe ingĩũria anti ũhoro wa cukuru akarakara na akanuma akahe mawĩra gũtirĩ ũndũ enda kũigua ũhoro wa cukuru.
sister ayo mwana kandi ngaka niwe ari yokora na udole agiwa kama communicate for now she's your mother but don't worry ni mwenyewe nikuti nika tukarusho niko kule and I'll make sure that inake mande vizuri sawa Alafu ankole. Anti arekire Brayo athie cukuru we murwaru. Okiririe keinainaga ena urugare. No horo cio nurahe stress. Wenda kujira tata arekire Brayo athie cukuru murwaru. Okay. Ngori. In fact, ona ndio kuikali mimi mwenyewe nikuti cukuru na wewe Brayo. Please uncle dukere auntie. Ahota kujuraga. No really. Mwana kirio mwana. Purity hari undu taranyita. Ukirio munini na mwana no ukirio gi. Ekigikure my sister aradigire buroti ena nyumba imwe na imwe na imwe 25 cia gukomborithia no igwa. Na to mwana aratigire ni mwana wakwa wa kihi giakwa. Umuntu wakijirite no atagikwiririe ati no nginya ugie ciana ati no nginya kore first born. Egikwire Brian no arakura tiguo. Koguo no akure adecide gukarigia na buroti iyo mwana wakwa age. Nikio ndirendaga kubanga ndimuke oro riu makuranire ugwika atia. Pirizeke kwire we murata wakwa ndimo riri nikuta ai ati makandute basi Wasuka. Wasuka. Auntie, Nenda gweta maita meri. pole auntie ndi ndongo thambagia. No rutie wira ya kukwirite. Ni ndekirie. Ila kwa kaja. Onaguo ni ndekirie. Okay. Sawa. Na atiriri. Auntie. Nita mama wangu yakurehire hivi. Ni aradeheire na madede cukuru. Kathire ndimione. Sawa. Auntie. Sawa. Sawa. Nime tu bueno creo. Kuishi ni mama pesa tena tutile bongo ndagura. Niki gitumaga wike ciana icio. Rega kurira mwana wanyu kwa thimu mera ni unogetio ni uriki.
ciana ici nĩ cia mwarĩ wa mũtu na tigire andĩka wĩra. Rĩu nĩragĩtiga mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wacio. Good. Kila gwetu haha hatirĩ mwana waku. Nĩkĩo rĩ twabanga Christmas ũmũgũragĩre uniform. Yena kũu nawe. Niki kahe mũndũ wa kũhĩtĩria. Asa uncle. No nĩ cukuru ĩyo nĩndĩraboeka mũno. Kegwĩre. Thĩinĩ wa maica rĩ, he maũndũ mangĩ ona matarĩ mega mangĩkũhanĩkĩra rĩ. Ũkareka mahanĩke, tondũ wagirĩrĩria rĩ, he maũndũ mangĩ mega mũno ũkwĩra. Koguo mũndũ nĩarekaga mahapen nĩguo mathira rĩ, kĩũndũ kĩega gĩgoka. Ũguo rĩ, ndũkanake, cukuru gũthiĩ, nĩguo. Ndĩgĩthereka brother, na nĩmwangĩruma. Sawa, tũngĩrute uniform bright. Sawa. Ona ndarĩkia cukuru. Ndagĩa mbeca nyingĩ, ngũrĩhĩre nginya cukuru. That's my brother. Nĩkĩo ngwendete ma. Wasuka. Ona natoke hoi. Gweria gũthiaga nayo. Gweria gũthiaga nayo. Niĩ ndirĩ mami wanyu. Mami wanyu akomete mũgũnda ona kabongia. Gũkĩra. Ũramũhũra nĩkĩ? Kanjũ wa rika rĩaku. Asa auntie, no ũmenye Ngai nĩ mũroreri wa ciana cia ndigwa. Tũhũre biũ. Wagatuĩkire mũhunjia. Okera! Nĩkĩo ũretua hau. Amũka. Okera. Susan. Nĩ accident. Brayo. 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 They are only the brother yako wa mume. My only brother. I'm all the way to Susan, iki gituma ukorwo wina ngoro njũru. Wagirio kanyama kamwe kanini kagituika wikirwo kanyama kanini tu. Ikaranagia na niĩ ndĩ nyamu. Ciana ici rora rĩ. Kuma rĩrĩa cokire gũkũ gũcihũra gũciĩka atĩa nĩ macokĩrwo hatherera warehe. Niĩ ndarehe hathara. Manyonire ngĩmũgũtha. Okay. Tũkiumbũra ũgakĩrĩ. Ndanagia matũ. Rĩu garoraga andũ. Kotangĩgarũrwo ũyũ. Karũra tondũ ndĩ mũtura. Yani Susan urenda kũzira na weke ũndũ ta ũma. Sister witũ akue. Woe ciana ciake. Tũgũtũmagĩra mbeca.
cia kumarora kumatwara cukuru kumahe irio o ni waweka yakurire atiriri mwana ũyũ nĩ accident niĩ ndiahutanirie na mwana ũyũ nĩ accident no rĩrĩ tondũ blame yothe ĩrathiĩ kũrĩ niĩ rĩ ndakwĩrire atĩa woe ciana ici ũkĩnjĩra ndĩ busy mũno nyũmba yakwa nĩ nini ũrandĩha na kũnjĩra ũguo ira endo kizona kanyenyenyenye haha urure wa batoki kana ici rĩ nĩ gũkira hati mũndũ kai kigo kimete makana wa gũkĩgĩteithia tukishoka umarugagira ukamahe ukameka Masari madam madoki watrenda kuibuka. Yule. Vitu vya sawa. Tondũ mothe makoragwo me ma Ngai. Nĩguo ũrĩa tũraugire mathiko-inĩ Ngai no ũbangaga maũndũ mothe na ekaga ũrĩa ekwenda. Twakĩmũtigĩra maũndũ mothe. Sawa sawa. Su, icio ciothe nĩ nguo ciaku? Ti ciakwa ciothe ndakuua tũnini twa Brayo nĩgetha ndirikanage Brayo. Ana hega kwĩ aigua tũnini nĩ sawa nguo gakena acio na akena ta brother ndio kwa ushige mũno Anko, nĩ thengiũ mũno nĩ ũrĩa wothe ũtũigĩte gũkũ wega na nĩtwacokia ngatho Ngai akũrathimage. Nawe anti niĩ ndagũtigĩra Su, tiga tu. Susan, rĩu tondũ ũgĩkũnjire hau na ndĩraria rĩ twathiĩ. sawa Kaĩ ũngĩgĩtũra wĩkũnjĩte hau? Nĩ ũrĩte kweri? My dear, ũikarĩte haha thikũ cigana wĩkũnjĩte? Nĩndĩramenya maũndũ nĩ maritũ no tũngĩtũra ũguo. Some things can happen that are beyond our comprehension. No tũngĩtũra ũguo wĩyũmĩrĩrie. Brian harĩ brother yakwa tu ũmwe. Ndĩraigua ndĩmũnyicĩte. Ndĩramenya na ndũrĩ woiki. Sawa? I'm your aunt and I'm here to console you and to help you in anything you need. Thiĩ riko wĩthondekere kanyama ndume ona ndũrigĩte kũrĩa tiguo? I have a surprise for you. Monday wĩ cukuru. Yes. Thank you, Auntie. I'm here to help you. Sawa? Yes. Gĩthiĩ riko wĩthondekere kanyama ndume nĩndakinya taũni. Sawa? Sawa. Tũkona hwaĩ-inĩ. Thank you. Okay. kile tugakoka ukamarikira nina kaundu turenda gukwira ukatu urecia ndĩ nyũkwa Warota atĩa? Kũrĩ mũndũ ũkwendaga kũnjũraga. Pole. Tukambuke. Sasa auntie. Ikiretu.
My dear, Yeah. nĩwagicoka. Ndacoka. Cukuru ĩkũhanaga atĩa? Nĩ kwega, I'm still catching up. Although niko behind kidogo. Okay. Hĩna mbere o ũguo. Sasa. Wĩna homework? Ndĩna homework nyingĩ mũno. Tũgĩthiĩ riko-ĩ, hena irio. Sawa. Ũrĩe arabu wĩke homework. Sawa sawa. Sawa. Kairĩtu kega. Mũno. Nũkana Miss Brother yake. Kega biũ kao. Ndakĩaga kamũmĩci. Nĩwe tũrĩnyita rĩu maendia rĩ kũringana na ũrĩa ũrakĩyũria results rĩ doctors report ihana atĩa erauga atĩa nĩ wakwa ndagĩtarĩ na andũra symptoms auga tũrĩ na kahĩĩ atĩ ndĩramenya atĩ ũrauga tũrĩ na kahĩĩ oh my god atĩrĩrĩ nginya ndiretĩkia ona nĩ ndĩrakiuga no njikie mbũthĩ gĩthemba kĩu nĩ ndĩramakiria tahutia ngoro ĩyo no ĩmũrĩa aragũthagũtha nĩ gĩkeno nĩ gũkena no kaĩ ndinakinywo nĩ my sister ũrĩa arekire Brian atĩrĩrĩ ndũkaigua ũkĩmaka tondũ rĩu rĩ Ngai arekire kwenda gwake toko na rĩngĩ ndaneka ũguo kĩendaga toko arekire ũguo innocently no ningĩ on the other side rĩ gĩkuũ gĩake rĩ nĩ kĩrathimo atĩa hĩndũ atĩ gĩkuũ gĩake nĩ kĩrathimo atĩa kamwana gaka rĩ karakĩrĩko kĩgiria kĩa gĩũthi kĩrĩa tũracora ũngĩhingũka maitho rĩ Edward no wari ũguo niĩ tiete ndĩraria ũguo ndĩna ũru no ndĩrenda ũgũcanũra ngwĩre atĩrĩrĩ gĩũthi gĩkĩ ũrĩa ndĩracorete rĩ gaka kamwana nĩko kararĩ kĩgiria irio tonga rĩu mbeca iria ciarĩ irio-inĩ ona itikinyĩte kuota. That means there is more. Mbeca ciho ũguo ciratherera ũguo nwonaga rũĩ ũrĩa ũkoragwo rũgĩtherera ati ona tũtirĩte kuota bado vitu ziko kũrĩa na kũnyua na gwĩthamba wega na tũmasaji tũrĩa ũguo nĩtĩ indo iria wendaga indo iria nyendaga ũguo mambo bado no rĩkĩnjĩre rĩu ũyũ ũngĩ tũgĩka atĩa nake wacuka baby I'm tired of going to Nakuru, tugathie Mombasa, tugathie Masai Mara, tugatinda tugithie Ganaku, irĩma-inĩ. We are tired of this. Katutangĩka ũguo tondũ mbeca ciho. We have the money. Money is not an issue to us. It is like tissue. In fact, our problem is using it. Rĩu tondũ mbeca ciho let us go outside the country. Kũndũ tũgũikara tũkĩenjoy wega. Tũraria ũhoro wa kũndũ ta France. Aca tũthiĩ UK. Kũndũ ta France nĩkuo kwega nĩgetha tũkambia kũgeithania bonjour. Tũgĩcoka gũkũ rĩ tũgũkorwo tũĩ kĩbaranja. Toma kothi kĩrĩa France nĩguo kĩbaranja. Aca. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ Baranja. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ UK. Tũthiĩ Baranja. Okay. Tũthiĩ Baranja. Okay. Tũgĩka ũguo no kũrĩa tũgũikia. Harĩa 50+1 igũthiĩ. Kũu nĩkuo tũrathiĩ. Nawe nĩ waiya already. Nĩ waiya. Atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ rĩ kuona nĩ kĩrariga atĩrĩrĩ no gũkorwo kĩrĩa returning officer no ithuĩ. Rĩu rĩ mũcoro ũrĩa wakĩririkana ũrĩa tũracoraga wa wacuka
Wasukari. Ndenda atiriri. Magaithanie na ndugu. Ndatitira mo ndari no ri. No tole turacore. Ore tureganire. Ndenda atiriri. Mucore githia kurio he time twisi. I'm a professional. I'm a professional. Na nikio kwiraga mama wa akiri turihagwo gwiciriria andu aria angi. Riu psychology yakwa ri ndio guthoma maundu maingi muno. Wasukari. Ega wajukire nako. Araheo gaka gothe kweli? Aca, gakamba ukanyite riu. Gutare. Ndawe no ri. Nwana ino yuraga mundu gikuo. Peaceful. Hatari nginya ona guikia thari ukiugaga mbu. Hatire handu itangikirwo. Cai-ini, irio-ini, mundu wa turugi. O kiria mundu endete kana ni njohi. Itegagwo na kiria yende. Na gaka wekira ri. Gatire test ati mundu igua ati kini kiruru ki. Wekira ri. Mundu akuaga a very good death. In fact, a very romantic death. Akomaga thayu. Agakua. Riu gaka ri. Tikirire wacuka. Suri. Athi. Tutigona githiki sawa. Kahũrĩa bagi-inĩ andũ mendaga gũcora atĩrĩrĩ ici nĩ ciakwa na kaĩrũya mathiaga na indo iria njega tauga kũgũĩra na indo mata wega kama wakiri matathiaga na indo iria njega kũgũĩra nyama kũmata indo njega rĩu rĩ mũcoro ũyũ ndĩrona atĩrĩrĩ tutikamũragĩre gũkũ sister yaku rĩ ũyũ tuikaga nĩ suspect na mandara rĩ I think it is her talent akoragwo ena hobby na talent ya kũragana ndũkoragĩre kũu no rĩu rĩ nĩkĩĩ kĩngĩtũma tũkorwo nĩ tũthiĩte kũu aca gĩtũmi gĩa tũkoragĩre kũu rĩ nĩ tondũ akoragwo suspect nĩ mũragire brother ya Wacuka Brian hau nĩ ma rĩu rĩ gĩgĩthi kĩu tũngĩcora ũguo ona andũ megwĩciria atĩrĩrĩ nowe wakora nowe wakora rĩu maũndũ mangĩ nĩ gwĩciria tondũ Brian nĩ akua rĩ na ndarĩ ho thaa ici rĩ ndĩta wakiri no thondeke atĩrĩrĩ ndenda gũthondeka family gathering nĩgetha kũmenywo indo cia Brian rĩ cikũgaĩrwo ũũ wanyita kũringana na ũrĩa Wiro ekĩte atĩ yaugĩte rĩu niĩ ngĩũka ndĩta wakiri kũ mũciĩ ũcio rĩ ngũka ndĩta nĩ ta advice ndĩraheana ya indo cia Brian ũrĩa cigwĩka atĩ kũringana na ũrĩa Wiro yaigĩte what about that reke ngĩkwĩre rĩrĩa wanjĩrĩte nĩ ũkũraga my sister Miriam rĩ ndionaga ũkĩhota no rĩu ndagwĩtigĩra ona mũrako ndũhũraga Wala ndikũigua mũndũ. Ũhoro no ima cukuru mathomo mahana okay wĩna homework Ndĩna homework aunty. nĩkĩ ũhana kũhũrĩka ũguo No kũnoga nogete mũno aunty. haya gĩthiĩ riko ũkarĩa alafu afterwards ũthiĩ wĩke homework nĩkĩ ũroneka ũgwetete ũguo Nĩguo nogete plus ndamiss mom na ngamiss Brian mũno. ndũkamake manga with time nĩrĩtiga na rũciũ rĩ tũrathiĩ kwa Aunty Susan ũtara kĩnini ũhoro ũcio Ngĩigua ngenetera na nĩnyitĩte uncle Macharia. nĩ wega rũciũ nĩkamwona Sawa. rĩu rĩ reke ngũtige
Alienjoy. No, yo. Okay. Na ndũkũririkana ta iria ciarĩ cia mũthuri wa harĩa Nĩ arĩire icio agĩkabutie. Aya. Kaĩ wate kĩ nyingĩ. Tutawa haha ndĩracaria ĩ. kaĩ mũrwaru Kũiguaga kĩrĩo nĩ kĩongo ĩ. Kwendaga gũtumĩria. kĩmũrore kana nĩ gũkona tũpana gũkũ Twagĩetha na hinya mũno. mũrore kana nĩ gũkona tũpana gũkũ mũrore riũa rĩrĩ nĩ rĩhiũ mũno nginya mũndũ no akorwo Utiganĩirwo atĩa ma. tũmũrore gũka nĩ kuona tũpana gũkorwo nĩ mũtũra riũa rĩrĩ na ndakĩmenyerete Twagĩetha na hinya mũno. mũrorere ndawa nawe Karibu sana. Asante sana. Bado nakiura. Ndinora. Ũrakĩmenya nĩ ũkũndũmĩire SMS njega ĩratarĩria nginya nĩkũ. Nĩguo? Ya. Ndĩna stress. Stress cia kĩ? Kanyamũ karĩa ũranĩire rĩ. Ndirakona. What? Ndirakona. Gĩko. Ndĩrire bagi-inĩ nĩkarakĩoneka. Atĩ? What the hell? Ndiramenya gwĩka. You are not serious. No rĩrĩ, ndũkamake. We will come up with another plan. Nĩtũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. Na no kwa mũcoro ũcio ndĩkũruga thaa ici. Warema thaa ici rĩ, no tũruge hĩndĩ ĩngĩ. Oi, sorry me, baby.
ndirenda kuripoti ikuũ cia andũ ana. Mushinda. Okay, that is an option. She's a very... No, Neona. Neona. No, Negua Urmono. No, they cannot hold this anymore. Orasina sister Aquaniki. Wait, to get the Ali Kalimolegu? Dakoria Verandi. Orasina Antia. Nito this is now where the film gets the emotion, his emotions. Because it. I'm telling you, Nito Holiday Coniki. Non è che è Mamma italiana. Wewe ukuite wewe. Wewe drag wewe. Oh. We are speeding in 3, 2, 1 and action. No. I have given you permission. What is it? This is not a coffee. Coffee. Hey, well done. I need a good one. In 3, 2, 1 and